Ite ciothe, Your Excellency, goko shura, goko nikuwa maisha makwa kuma ndekaire tuka miaka 20. Kaire tuka miaka 20. Goko nikuwa ndokire, Your Excellency. Ndewa meciere na adoya, Your Excellency, adoya ni magonie. Eno ne nyumba itu. Nyumba itu murega. Na mokire. Thegio muno. Thegio nego tonyita ogeni. Thegio nego kirereria. Thegio nego ka kwa mokera governor witu. Ole twethureire we mwenyewe. Ithe tigwa andu aitu. Ne tondu wa mugeni hihi urorokire ira. Tondu no akori warokire ira. Njetagwo Grace Wanjirwa Inga. No riu thikũ ici wakuru iraigirwo kando. Ndiretwo mama yo. Ithe tigwa andu aitu. Tondu ni maitu wa Kabete. Your Excellency, nekwenda gucokeria ngatho tondu kuria guothe tuthiete netuonete utungata waku, netuonete kiroto giaku gigituika reality. Na Your Excellency, gitumi tukunyite mbaru ni kuona ati kiroto giaku ntwari hamwe nawe ukihoya kura. Na muthenya omothe andu acura ni megukena ni kuona kura ciao iria ciaheanirwo magioka gucokerio ngatho na makiona umithio. Ile tugwa andu aitu murerwo muikare thi, murerwo muikare thi, murerwo muikare thi andu aitu. Ne maikara thi riu, ne maikara thi. Thank you, asanti sana. Ne mwahorera riu, riu ne mwahorera. Thank you nanyu ne tondu wa gwathika Isabel. Thank you so much. Andu aitu gotire kindu kioru ta mundu muhonu. Mundu muhonu ndoe andu aria angi ahotu oria maiguaga. Abunge aria tuthurite ithu ene ni makinyete hando makona ni ahonu magatuika andu ainegene. Mamu ikarathi etekera kihorera inywe mundu muhonu na moru muno tondu onaga mundu ucio ngi muhotu ndagetekia ne kuhota hotie ati muthenya omwe muthenya wa iyo mubunge mugima muthure ni akuga ati governor toyo muthurite muthuri wa gitio wa guteka ati no ekere rori ngima condoms cithi mathivitari, no ekere condoms cithi mathivitari. Andu aitu kerera ni hura thoni, kerera ni hura thoni. Mevira eyo ne moe yanagitira andu mutorire wao ndugathire. No muthuri toyo no ekere rori condoms acihorie cithi mathivitari, no ekere. Governor wanyu no ekere. Neto kwenda na njira ya mwanya gotoma ndomererie no kwe muheshimiwa Kimani wa Icũng'wa mubunge wa Kikuyu. Tomwera terere mubunge wa Kikuyu netugutete muno, netukwendete muno, ona hau Ngai akuigete neturakenera gete kiu wena kio. No riri wahuna humbiranda tucoke tukwira terere Kimani wa Icũng'wa we mwanake munini uguthii haraihu no korwo no utee nyumba yanyu ya Kiambu ri no hote gukinyukia hanene gukira hau ri. Muheshimiwa Kimani wa Icũng'wa netukwenda gukwira atiriri, netukwenda gukwira atiriri gutire
modo ongehota gweka ngekota kiu oraigire governor eka na ithue kuma rĩrĩa twambirie gũthurana devolution yoka 2013 totire tuona governor ongioka gũtũrehera indo gũkũ matũra-inĩ na gĩthagathago kĩu wĩna kĩo rĩ twagũthaitha ũhorere na tondũ Murkomen nĩ mahorerire rĩ Oscar Sudi nĩ mahorerire rĩ Jonathan Ng'eno nĩ mahorerire rĩ we watigirwo na bara ya Kiambu nĩkĩ na ũrahũra ciana cianyu nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie Kimani wa Icũng'wa etekera kuhoreria bara riu etekera twagũthaitha governor ũyũ Kimani wa Matangi ithuĩ twĩ ma MCA 86 tũkũmuma thutha tũmume thutha tondũ nĩ tũĩ kĩrĩa tũrona twamuma thutha maendeleo mothe nĩ tũreheirwo na tũgakena andũ a Cura nĩ mũkwenda tũnyitĩrĩre governor nĩ mũkwenda nyoniai na guoko andũ aitũ nyoniai na guoko ũguo nĩguo moiga no declaration Ngai amũrathime. Asanti Mheshimiwa Grace Mamayo, His Excellency the Governor, hamwe na Mheshimiwa Jane Thogori, njĩtagwo mũga wa Mbuyu gwitũ nĩ kũrĩa Ndeia, ngaheo wĩra nĩ ikari a Ndeia na aheshimiwa a Kiambu, nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũhiũria wa mũcarica kũrĩa mbunge-inĩ. Mũrĩ okuo aikari na atũri a Cura? Ngeithiai ũguo nĩ tondũ wa mwaka mwerũ. Bwana asifiwe. Poleni sana nĩ tondũ wa gũikara na ithuĩ tũkorwo twĩ very brief na very fast. His Excellency the Governor, ngatho kuma ngoro-inĩ nĩ tondũ wa gũka itũra rĩrĩ. Mwatũthurire tũrĩ aingĩ na igana macokete githe to Governor na Jane macokia makinya githe itiguo na wa Matangi wacokia makinya witũ nĩ mũhũthũ mũno. Nĩ inyuĩ mwathurire Jane mwĩyendeire na ngoro yanyu githe itiguo mukimwira akaruta wira Kiambu akarute na Governor nĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũgũthiĩ na mbere githe itiguo andũ aitũ wakwa ngĩrĩkia nĩ ũndũ ũmwe tu andũ aitũ ithuĩ nĩ twathuranire gĩthurano kĩnene tũkiumĩra kanini na kanene na hĩndĩ ĩyo jeci yothe twaigaga jeci itũ twaigaga anake aitũ na mana tũkoiga jeci mũtigatũrekia nĩguo twaigaga no ũmũthĩ ũyũ hakinyĩte handũ anake aitũ magabatithio marĩtwa atĩ mwanake aretwo Mũngĩkĩ mwanake ũcio ũngĩ agetwo Mũngĩkĩ aciari tũgĩthurana nĩ metagwo Mũngĩkĩ metagwo atĩa kaĩ rĩtwa rĩrathire kũ rĩa jeci nĩ mũkuga anake aitũ matige gwĩtwo Mũngĩkĩ aciari nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo ciana citũ ikorwo nĩ ciana citũ ũrĩa mwega akorwo mwega na ũrĩa mũru arĩrio agarũrwo no ciana citũ tũtikwanjia kũrogota ciana mĩtitũ igĩtagwo Mũngĩkĩ iyo lazima tufikishe mwisho na hiyo mambo lazima ikome siku ya leo kana itiguo aya he mũndũ wa Mũngĩkĩ haha anake amehati andũ marutaga wĩra na moko mao aciari nyoni mwaciarĩte Mũngĩkĩ githe ti andũ aitũ na twĩ kanitha-inĩ ũhoro wa gwĩta ciana citũ Mũngĩkĩ nĩ mwaka mwerũ na aciari nĩ njũĩ no mũnyitanĩre na ithuĩ na Governor kuga gũtirĩ rĩngĩ gwĩtagwo Mũngĩkĩ nĩguo andũ aitũ nyoniai na moko atĩ nĩ mwarega asanti wa mũico nĩ inyuĩ mwathurire Governor ũyũ moyo witũ Governor wa Kabete gũkũ nĩ Kabete itũra rĩa Cura rĩ Kabete nĩ inyuĩ mwaigire Governor aikarĩre gĩtĩ aikarĩre wega na mana mũkiuga atĩ ndakahutio nĩ mũndũ na tũkĩrĩtwo atĩ mũtirenda mbembe ici ci haha atĩ mũtirenda fertilizer nĩ mũracienda nĩ mũrenda mbembe nĩ mũrenda fertilizer toniai Governor nĩ mũrenda rĩngĩ ciũke wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ Governor ũyũ wĩ haha wa kwanyu Kabete erĩtwo atĩ ndagakinyia mweri 28 gĩtĩ-inĩ kĩa Governor atĩ ndegũcoka kũmũhe mbembe ndegũcoka kũmũhe fertilizer ona barabara ndegũka gũthondeka nĩgetha ithuĩ tũnyitane ithuothe ma MCA tũkarute Governor na MC ũrĩa waregana anyitĩrĩra Governor akambia kũhũrwo nĩ mũkwenda Governor aikarĩre gĩtĩ na mothe merĩ atekwaria na mũndũ arute wĩra kĩgerio nĩ inyuĩ mũkamaka nĩ inyuĩ mũkarora kĩgerio inyuĩ nĩ inyuĩ mũkamaka thutha wa mĩaka 5 kũrĩa
Korea gwitå rä muru tå raiga gavana nä kumibira na inyuä kå må raiga atä a kumibira bila kupingwa. Thegio imono na nä tondå wa wendo å cio må tå re må rathimätwo na indo ici mwahanda imere iciare ithatå na gavana å horo å yå tå wä kage o tamu to rä a å ratå he basarä nä getha andå aya ona ä rä a yore gaco nä guoi na rå rwanyu nyihä te må no tå hå re makobi marä a marä ma kano karibu His Excellency waria na andå aku aikari na itå rä itå ra rä rä waria nao. Asanti, karibu.